Kameme TV. Mwiroreri wa television ya Kameme TV nindakugeithia miarahuko ya muthenya wa umuthi muthenya wa keri tariki 25 mweri wa kana mwaka wa 2023 ani ihinda ria gukurehera Mohoro Gitau mamwe ma maria turathie na mbere tugikumathagira kuma kundu gutiganite tukumenyithia uria bururi wa Kenya uregariura ni njitagwo gicimo tugukorwo tugiteithania na wagaki wa muthoni uria niwe mwathiriri na njira ya cieko. Tukiambiriria borithi ni mahofaneirie kiganda kimwe kia urugi na wendia wa njohi cia ibango mwena wa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu na kiria gikoretwo gikirutira wira nyumba-ini imwe mwena ucio. Kahinda-ini kau atongoria wathani wa matura mwena wa Nyahururu nao ni matafanitio miungururio ya kuhitana na njohi cia ibango na kuria njohi citanyihiire rita 5,000 cirikitie kuhithukio. Wambui wa Njuguna ari na riboti ici. Ikia urugi wa njohi cia ibango kirikanite gukorwo gigitwarithio na mbere na njira ya hitho nyumba-ini imwe mwena wa Kanduma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Maabitha a borithi mwena uyu mahofaneirie kiganda giki kuria mahotete guikia ngono andu ana marekuirwo gukorwo mari arugi a njohi ino ona gutuika mwene nyumba ino ni arethanwo nake thutha wa gwithara. Walianza hii biashara hapa miezi 3 ambayo imepita. Na kwa sasa hii wameweza kutoa rodi 6 hapa kufikia mpaka Nchana. Hii ilikuwa sasa wanaanza kutengeneza rodi yao ya 7. Kwa hivyo ni kuonyeshana hii biashara inaendelea kuchukua aina tofauti ili waweze kujulikana na maafisa wa polisi. Hata ukiangalia area vile iko, these are residential, kwamba hatujawapatia license. Na nikiangalia hawajahitimu kupatiwa license. Mwena wa Nyahururu atongoria a wathani wa matura ni mahithukitie njohi itanyihiire rita 5,000 hindi ya mungururio uria ukoretwo ugitabanio wa kuhitana na njohi cia ibango. Ina giko kingi nginya thiini wayo dramu icio tugikoroga nitwona giko kingi muno no ni tukuhoya still tondu njohi ino riu yauma ningi ni yauma forest kuria turahura ni tukuhoya forest department watwandawira last week ituteithie nigetha mahura forest na ithu tukahura guku icagi-ini ni njohi ni guthira. Kaunti-ini ya Murang'a maabitha a borithi unyitaniri na atongoria a wathani wa matura gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa hamwe na Kangima ni mahithukitie njohi iria rekuirwo gukorwo ria ibango undumwe na maratathi ma mihuri ya maigirira ya ruhonge rwa ungania wa magoti ya KRA. A number of crates, quite a number of them, and also cartons that are containing those counterfeit drinks. Kuringana na kama wa borithi mwena uyu no meguthie na mbere na kuhurana na njohi ino na gutacukia makinya ma kiwatho kuri andu aria maratwarithia thuguri ino na mbere. We are going to passionately make sure that we comb the entire area. We are going to make sure that there is no one who will be left out if at all you are involved in this business of these illegal brews. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Tugithie na mbere miario ya wiguano gatagati ka mwena wa thirikari na mung'ethaniro ni ingirire thiko ya keri umuthi thiini wa giikaro kia muthenya wa umuthi kamiti ya hamwe ni tanyitwo gutariria kana abunge David Kosing na Adad Keinan ni meguthie na mbere na gukorwo bari thiini wa kamiti ino na ni kumana na mirugamo yao ya ciama iria mathuritwo nacio. Cikaro ici cicokereirie riri azimio maugite ni megucokereria mirurungano yao ya o kiumia giukite ani kumana na kiria marauga ati ni muhuthia uria
mwena wa thirikari urekirira thiini wa miario no tuthie kwi Mwaura wa Ndung'u twambe tuthikiririe uria maundu makihana kana hi kamiti no ni ambiriirie gucemania na maria marakihanika. Mwaura gikorwo no ranjigwa geithika miarahuko ya umuthi tumenyithie maundu ukinyitie hamwe na ucio. Thengio muno kuria wa gicimo gicoka ikereka ria keri tago wakoro gitariria mwiroreri wa Kameme TV shikaro cia gwetha wiguano gatagati ka mwena wa thirikari na mwena wa mung'ethaniro no irathie na mbere thutha wakwa mirango iri rona thutha wakwa kone kuo gikaro giki kirathie na mbere na nginyagia riu uria tui ni ati kamiti no ameba Azimio no mari othe mugwanja no mwena wa Kenya Kwanza hena eri matarigika kana hena umwe tari gikaro-ini giki ni senator wa Kakamega Boni Halwale uria kiri thiini wa gikaro gia Senate kana bunge-ini ya Senate no tugakirwo ni ukura gikinyia gikaro-ini giki. Ririkana kuma kubo wa kamiti no ni President William Ruto odumwe na Raila Odinga maundu maria Azimio ya kureto kiendekithia umwe wamo ni OB wa kamiti ya IBC makienda kamiti no yambiririe gukorwo giturwo kuma haria baraginya makorwo magikienda makomishona othe ono naria magitigitwo wabici-ini makorwo magikihirio nigo mabirie mutaratara mweru na ho makongerera horo wigie garama ya muturire ni makorwo kiendekithia kamiti no ya ndanduro muno magakiuga ikorwo gikiherio thiini wa bunge kana ikorwo gikiandanduro makiria mihaka-ini ya bunge na makoma kiendekithia honge itiganite iria cikiohirire maundu matiganite megie kuramata bururi ikorwo igikuruhanio na nginyagia riu kamiti no ikiri gikaro-ini gia keri wa mbere ni igite na ngarari cia korwo gikiumiria ni horo wigie mubunge wa Pokot South David Kosing uri wathuriwe na kiama gia Kenya Union Party na nawe Dan Keinan wa Eldas uri wathuriwe na tikiti wa Jubilee na ngarari ciumiritie riria gwagituikire ati mubunge David Kosing uri kiri mwena wa Azimio kiama giake kiria gitongoragio ni uria wari governor West Pokot John Lonyangapuo ya Kenya Union Party ni kigite na thiriti na Kenya Kwanza na uguo Kenya Kwanza gakorwo gikiuga ati hihi twahota gukorwo tugicira na umwe witu nao mwena wa Azimio magakiuga mubunge Dan Keinan uri wathuriwe na tikiti wa Jubilee ario rungu rwa Azimio na gudafatio korwo githie na mbere guikara thiini wa kamiti no na Raila Odinga hani akorwo akiuga ati ndagicira na umwe wao ni ru magakorwo magikiuga ati kamiti no ni ironeka ta irekirira muhuthia mierio ino na uririkane ishikaro cia umuthi icokereirie thiku imwe tu kuma ngwatini ya Azimio yanira gucokeria kwa mirirungano kikeri gakiumia turorete magikiuga ati mirirungano igutwarana na mierio ino mierio iria maugite ndironeka ta irekirirwo na makoma gikiorota President William Ruto akiuga ati mwena wake ndroneka ta urakorwo gikirira mierio ino akiuga ni irekirwo muhuthia wa mbere makiuga garama ya muturire no ithiete na mbere gukorwo gikiambatira na ho magakiuga ati hatironeka ta hena kindu gitagwo commitment gukorwo magigituithania maundu maria mendekithitie ririkana mwena wa Azimio no wendekithitie kamiti ino ya ndanduro ikuruhanie honge itiganite ciegie kiwonjoria undu mwe na kanitha na ni kuri na honge itiganite ciumirite gukorwo gikienda kunyita itemi thiini wa mierio ino honge imwe ni civil society magikiuga ati ona makorwo magikiendekithia IBC ri kiriho iharaganio yothe na mihangano ya mbiririe o ringi ucio ni mwe wa murugamo wa Azimio na ho magakorwo magikiuga ati garama ya muturire ni thiete iguru muno na makorwo magikihutia maundu mangi mege maine na gukorwo bururi kana kuramata bururi no nginyagia riu kamiti no ndiri iraumukania kana honge ici ni gukorwo igikuruhanio no kuringana na mugambo uria waikitio ni senator Boni Halwale ugitete hihi honge ici no ikorwo igikuruhanio thiini wa kamiti no mateta mao mekorwo magikigererio kuri aya memba kamiti ino kugerera mitaratara ya bunge na uririkane speaker Moses Wetangula ni akorwo akiuga ati ni akorwo gikinya bara na gutigirira mawatho mothe ma bunge kuringana kana na standing orders mekorwo magithingatithio kamiti ino rikana ino ni ikire twitaga parliamentary process uguo ni kuga mitaratara yothe irarumirira bunge na kugikinya ni kwahiuha muno magakorwo kana ngarari ingikiyumiria irakira mihaka kana mahinya ma kamiti ino makorwo magikiendekithia mathie
kuri athagania a kamĩtĩ ĩno nĩ President William Ruto ndomwe na Raila Odinga nĩguo makorwo magĩgĩtuithania ndũgamano ta ĩno ya ambunge ya erĩ ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩkĩrehe wagagu thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno. No kwa ndagĩka ĩno kama mĩario no ĩrathiĩ na mbere na tũgwĩtanya maũndũ macio mothe nĩ makorwo magĩtarĩrio kana hihi kamĩtĩ ĩno nĩ ĩranyita mbaru rĩendekithia gũtwarithia mĩrũrũngano na mbere na kana ambunge nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyita itemi thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno. wa kũrũmanĩrĩra na riboti ĩyo tũkwĩhoka nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtũmenyithagia marĩa mekwĩyumĩria mũthenya no mwĩthĩ magĩcemania na marĩa mekuma namo thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Igoti nĩ rĩtanyĩtwo kũheana mwerekera wa cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe kuma mwena wa Gatamaiyũ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu makĩenda gũcokerio gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa mũingĩ na ũrĩa ũrerĩkana kwĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Kũringana na maratathi marĩa makinyĩtio igoti-inĩ, gĩkundi gĩkĩ kĩrekwĩra atĩ kambuni ya mũiga Dennis Kimani oro ũndũ ũmwe na Raphael Kife Kimani nĩ megwatĩire mũgũnda ũyũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo arĩ barabara ya mũingĩ na kũwĩiriga mũgarũ na watho. Tũthikĩrĩrie riboti ĩno. Thĩinĩ wa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ rĩa maũndũ marĩa matũrigicĩirie mwena wa Thika, amemba a gĩkundi kĩa maũndũ makoniĩ ũthii wa na mbere mwena wa Gatamaiyũ maugĩte marĩ na wĩira wa gũkinyĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa mũingĩ ũrĩa marauga wĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. Mũgũnda ũyũ ũgayanĩtio mburoti ithatũ, o ĩmwe yacio ĩkĩgwatĩrwo nĩ andũ ngũrani arĩa mairigĩte nĩguo kũrigĩrĩria mũingĩ kũingĩra. Gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga mũgũnda ũyũ nĩ wa mahũthĩro ma mũingĩ arĩ hamwe na barabara. Andũ aya rĩ matuaga mũgũnda ũcio nĩ wao na nĩ wa thirikari kana nĩ wa mũingĩ. Ũguo rĩ nĩkĩo tũkĩte haha igoti-inĩ gũthitanga nĩgetha ithuĩ tũneo haki itũ ĩrĩa tũtũrĩte tũrĩmĩte kũndũ kũu. 1952 na njiarĩirwo kũu. Nĩ waigua rĩu ndĩkĩrĩ wa kũu, ciana ciakwa ndereire kũu, ikagimara, ikahika, ikahikania, ndĩrĩ o kũu na nĩ maga. Irio citũ iria tũrakoretwo twarĩma maratũgũtire ciothe, iria ingĩ makĩrĩaga magĩcoka magĩũka makĩiriga, tũkĩingatwo, tũtiarekagwo mũndũ akuhĩrĩria ona kũmatha kĩrĩa gĩ gĩake. Amemba aya nĩ morotete rũhonge rwa wandĩkithia na ũgai wa mĩgũnda makiuga taitũ ya mũgũnda ũyũ yaheanirwo mũgarũ na watho. Matongoretio nĩ Mwangi Gacanja, amemba aya marenda igoti gũteanĩria taitũ iria ciarutĩirwo mũgũnda ũyũ, makiuga mũgũnda ũyũ ũbatiĩ gũcokerio mũingĩ nĩguo gũteithĩrĩria gwaka mawabici ma kũheana motungata ma bata kũrĩ mũingĩ. Rĩu gũcokete gũgoka atĩa gũkairigwo ona njĩra gũtirĩ ona yuthi gũtirĩ kũndũ mathakagĩra mĩbira. Atumia ata nĩ marĩmaga ndũma kũu gũtirĩ handũ mararĩmwo kũirigĩtwo guothe. Coke yuthi ĩthondekerwo health center, community culture center yao nigetha mehote kwĩgũkĩria nayo community rĩ tũkũria county government ya Kiambu rĩ hagĩe na kĩganda kĩa avocado processing plant nigetha to uplift our community. Cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 12 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Tũgĩthiĩ na mbere, bodi ya kũgacĩrithia na gũthingatithia wagĩrĩru thĩinĩ wa barabara citũ NTSA nĩ marũgamĩtie wĩra mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu ũrĩa ũĩkaine ta George Jao kĩa hinya na nĩ kumana na kuongerereka kwa mĩtino ya barabara. O kahinda-inĩ oro kau bodi ĩno nĩ ĩrũgamĩtie marũa ma sako ciothe na iria ngari ciacio cikoretwo na mĩtino ya barabara gwa kahinda ga thikũ 30 cihĩtũkĩte. Orĩrĩ mĩtino ya bara ĩthiĩte na mbere kuongerereka na gũcũngĩrĩra ikuũ na nguraro njũru kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Arĩ nĩ hamwe na arutwo a yunivasĩtĩ ya Pwani na arutwo a secondary ya Bihi. Bodi ya rũhonge rwa kũramata wagĩrĩru barabara-inĩ NTSA nĩ ĩrũgamĩtie wĩra mũrũgamĩrĩri mũnene wa NTSA George Jao. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩyo Aden Nur Ali, Jao ahetwo rũtha rwa kĩahinya rwa thikũ 30 nĩguo kũhotithia bodi ĩyo gũtabania ũthuthuria wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩria mĩtino ya barabara kuongerereka. We have given our Director General 30 days leave of absence so that we can be able to investigate some of the information that we need to get it.
and until the board will decide otherwise. Riu bodi ino ni amurite Cosmas Igeso ta murugamiriri munene wa ihinda riri nayo kamiti ya mwanya gitanyo guteithiriria hari uthuthuria. Bodi ino ni kanjite marwa ma ukui ma sako iria ciothe ngari ciacio irakuruhanitio mitino-ini ya barabara kwa ihinda ria thikũ 30 mihituku. We are here by suspension of their licenses with immediate effect pending in investigation or an inspection of their vehicle to ascertain their roadworthiness, driver qualification and driving abilities, examination and operation adherence to the PSV regulation. Hamwe na sako iria ihutĩtio nĩ ndeto ĩno nĩ hamwe na kambuni ya bathi ya Tahmid ĩrĩa yagĩire na mũtino wa barabara mwena wa Kĩbunja na Naikuru barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ ana. Kambuni cia Team SWAT Logistics, Taita Taveta Sacco na Kyoga Holiers iria ciakuruhanirio mitino-inĩ itiganĩte gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 15 na tarĩki 30 mweri ũyũ na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ 15 cirĩ ciothe. Above SACCOs are with immediate effect, their licenses have been withdrawn. Bodi ino ni heanite mukana wa gutacũkĩria makinya ma kĩwatho kũrĩ aruti wĩra othe ya NTSA arĩa mekũnyitikana makĩheana marũa kana motungata o mothe ma rũhonge rũu hatarĩ gũthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Any such member of staff shall be held personally and criminally liable for any accident involved in such vehicles or drivers. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tuthie na mbere na Kenya 19 ni amwe a 39 na arĩa maratharirwo kuma bũrũri-inĩ wa Sudan hwaĩ wa mũthenya wa ira. Ethari aya marakinyira kĩharo-inĩ kĩa JKIA na maramũkĩrwo nĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri Aden Duale, na Duale ugĩte atĩ a Kenya aya na arĩa kana nĩ arĩngĩ ao nĩ arutwo marathire na ngari nginyagia bũrũri-inĩ wa South Sudan kũrĩa maracokire gũkuĩrwo kũu nĩ ndege ya kĩmbirarũ. Thirikari nĩ yugĩte atĩ nĩ gũthiĩ na mbere na mũbango ũyũ wa gũthara a Kenya arĩa mahatĩte bũrũri-inĩ ũcio ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mbara, gũkũ ministry ya maũndũ ma nanja wa bũrũri ĩkiuga kũrĩ na thabarĩ ithatũ cibangĩtwo cia kũrehe a Kenya angĩ. Kenya nĩ ĩraingĩrire ithabu-inĩ rĩa mabũrũri marĩa makoretwo magĩthara raia ao kuma bũrũri-inĩ ũcio. We started our journey before 2 days from Khartoum, and we came by bus from Khartoum to Kosti, near the border, then from Kosti to Joda. In Joda, we have been received by the South Sudanese government, and they coordinated with IOM to facilitate our travel from Joda to Feluch. We are also in communication with Colonel Owino, the defense attaché for the Embassy of Kenya in Juba, and we really thank him because he is the one who coordinated with the Kenyan Defense Forces, precisely the Kenya Air Force, and coordinated the whole process. And from Feluch, we came by Kenya Air Force aeroplane to Nairobi. There was a problem of food, we couldn't go out. So most of the time we were sleeping, as in lying down on the floor, just praying and keeping positive. Yeah, and I strongly had the feeling that I had to keep positive, very focused, and above all, to take any risk to get me out of that country. The government is committed to ensuring the safe return of all Kenyans that wish to return from Sudan. To accomplish this task, a multi-agency team has been established to execute the evacuation exercise informed by a real-time assessment of the ever-changing security situation in Khartoum and in Sudan in general. We will continue to update the country as this process unfolds. I urge all Kenyans stranded in the Sudan and their families in Kenya to continue registering through the links shared by the State Department for Diaspora Affairs, through their social media accounts and the hotline telephone numbers. The government of Kenya believes strongly
that the tragic as the situation in Sudan is in terms of loss of lives, destruction of property, and displacement of civilians, it can and should be reversed quickly. Tugithii na mbere, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru ni atũgĩrĩtie mũbango wa thirikari wa gwaka nyũmba cia raithi, akiuga atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩkĩtie kũneana maratathi ma mũgũnda ũrĩa nyũmba ici cigwakwo. Waiguru nĩ ongereire na akauga atĩ tabarĩra ĩno nĩ gũteithĩrĩria na njĩra njega harĩ gũkũra gwa kaunti ĩno ya Kirinyaga, amu nĩ kũgucĩrĩria aigithia ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma wa mohoro kuma kaunti ya Kirinyaga Wainaina wa Kĩaria aratarĩria. Mwena wa Kĩrũgoya nĩ gũtanyĩtwo gwakwo nyũmba 1,000. Thengio muno na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambĩte hema estate-inĩ ya Biafra gũkũ nĩ Kĩrũgoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa mũbango ũyũ wa affordable housing ũragĩthiĩ na mbere gwĩkĩrĩkana atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kuma rĩrĩa agĩkorwo agĩgĩthurwo nĩ agĩkoretwo agĩthiĩ kaunti-inĩ igĩtiganĩte gũgĩkorwo agĩkĩrugũria mũbango ũyũ ũragĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo ũkĩrĩ wa ũguni mũnene kũrĩ aikari a kaunti icio. Gũkũ mwena wa Kĩrũgoya mũbango nĩ ũgĩgĩtanyĩtwo atĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩgĩcenjia nginya ũthiũ wa taũni ĩno na aikari nĩ megũgĩkorwo magĩkĩona nyũmba ici cia raithi. Na wekona ukione uria maundu maragĩgĩthiĩ nĩ atĩ mũbango nĩ ũkĩambĩrĩirie gũkũ mwena wa Biafra estate, na niho mũgũnda ũrĩa ũrakĩrĩ wa kanjũ na kũragĩikaraga andũ, no nyũmba ici nĩ ikĩambĩtie gũkĩeherio nĩguo mũbango ũyũ ũgĩgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere, na president agĩkĩrĩgĩirwo atĩ ihinda oro rĩothe nĩ agĩkorwo agĩcera kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Mwena wa president witũ nĩ kũririkana itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kĩrũgoya mũbango-inĩ ũyũ wake wa affordable housing, kana nyũmba iria andũ mekũbota kũthogora na thogora wa thĩ. Koguo ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya na thirikari yake na deputy wake Rigathĩ wa Gachagua. Reke tuge andũ arĩa angĩ ndĩngĩenda gũcokeria ngatho nĩ arĩa marĩikaraga nyũmba ici nĩ gwĩtĩkĩra gũcooperate na thirikari, magathama gũtena ngucanio na magakoparate nĩgetha murandi ũyũ ũtuĩke wĩ part ya Kĩrũgoya. Na njuge murandi ũyũ wa affordable housing nĩ murandi ũkũrehe ũthiũ mwerũ thĩinĩ wa Kĩrũgoya town, tondũ Kĩrũgoya town nĩ taũni ĩrĩa headquarter ya Kirinyaga na nĩ taũni ĩrarĩkirĩte ũguo gũtĩ ũndũ wa kĩmaendeleo ũronekaga. Koguo tuge nyũmba ici nĩ igũka kũhe ũthiũ mwerũ Kĩrũgoya, tondũ wona ciaoka gwako nĩ ikũgemia itũra rĩrĩ rĩa Kĩrũgoya. Obo murandi ũyũ nĩ gũkuoneka mawĩra mandu ma moko arĩa megũkorwo magĩaka nyũmba icio, anake aitũ airĩtu aitũ arĩa othe megũkorwo me mũbango-inĩ ũcio, andũ ma wĩra wa moko mabundi nĩ megũbota kũgĩa chance ya kũgĩa mawĩra. Obo ona andũ arĩa mandiraga na mbaũ, rĩrĩa gũgũka wĩra wa roofing kana wĩra wa kũthondeka wardrobes na ndũĩ, na nĩkĩo marero meũnge na ikundi, nginya ona andũ magũcinĩrĩra meũnge na ikundi, nĩgetha contract ta icio itikaheagwo contractor thĩinĩ wa contract ya affordable housing erĩtwo oka gũkũ korwo nĩ ndirica, andũ arĩa meũngĩte ikundi ta magũcinĩrĩra magatuma ndirica na mĩrango. Korwo nĩ andũ ma mbaũ arĩa megũka gwaka wardrobes, make mĩrango ya mbaũ, make roofing, no andũ magũkũ itu. Koguo andũ magũkũ Kĩrũgoya nĩmo megũkorwo makibenefit na kakanya kau, na nĩ tũragĩcokeria thirikari itũ ya Kenya Kwanza ngatho. Na obo ndirikanie mũthuri Mũgathe ndagakomere aba, twĩna stadium ĩno itũ ya Kĩrũgoya, nĩyo stadium ya tene mũno. Nĩ tũkwenda onayo ĩbeo ũthiũ mwerũ nĩgetha ĩtuĩke kĩrorero ta ĩrĩa ya Wang'uru, ĩtuĩke nĩ stadium ya international stadium, ĩbeo status iyo nĩgetha ĩthondekwo wega, onayo ĩrete kaũthiũ kerũ thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩrũgoya. Na obo be thibitarĩ ĩrakwo Kĩanda ya Kirinyaga Referral Hospital ĩrĩa ĩrakwo nĩ county government ya Kirinyaga. Obo no ngũria rais, tũna mũgũnda mũnene obau kũndũ kũngĩakwo KMTC, kũrĩa arutwo marĩthiaga magathoma maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ na magacoka magathiĩ practicals thibitarĩ-inĩ ya Kĩrũgoya Referrals. Koguo maũndũ macio ma KMTC na ma kĩbaro gĩkĩ gitũ gĩa stadium nĩ ndĩroria rais na thirikari yake matũige mũbango-inĩ, matũrore na ritho rĩa tha on behalf ya andũ ma Kĩrũgoya. Na mbanata mũtongoria kana MCA wa Kĩrũgoya ndĩramathaitha mũno tondũ twĩ shareholders ma thirikari yao,
na tondu ni twikirie kura na bunjo munene muno tukirega umwe witu uria wari deputy president tugikiria Kenya Kwanza kura. Na riboti yo kuma kaunti ya Kirinyaga niyo gutoithiraniria Mohoro Gitau miarahuko ya muthenya wa umuthi ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura na ngwihoka nitwakumenyithia mamwe ma maria turathie na mbere tugikumathagira nigetha thiini wa mohoro maitu maria marumireire mathaini ma hwaini tukumenyithie macio na mangi maingi gia na miarahuko miega na Ngai akwende ni nditagwo Gicimo tumana wa thaki. Kameme TV, muthegi wa ruriri. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. You have been prosecuted of delivering. Chungwa ya mutheki hejo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na dhura kumushori. Akwegekaga ginya ukoneka ria gituri. Kana goko. Kwaje ukamakia ginya koro. Pole. Hega. O muthenya wa keri ginyagia wa kana. Niĩ tetahitia. Tabokire. Kwani unalia? Ngai. Cia data emwe na nuthu. Guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Twina ndumiriri njega kuri we muroreri wa Kameme TV. Riu no amukire umemerekia mukinyaniru wa imwe kwa imwe wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa pan na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guscan TV yaku. Uthie na mbere gukenera mwago mukinyaniru kuma ceceni-ini ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri.